come up with a clear. Thutha wa mĩario gĩtatĩ ya nũ ũkuoya ũtongoria wa kanjũ ya magavana nĩ maraiguithanĩirie gavana wa Turkana Josphat Nanok arĩkie ikereka rĩake rĩa mwaka ũmwe mbere ya aneanĩte matamu ma ũtongoria. Gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ nĩwe ũgũkorwo mũnini wa Nanok ihinda-inĩ rĩrĩa mĩeri 6 na thutha ũcio athiĩ na mbere ta mũnini wa gavana Mvurya. Ũyũ ũrarĩ ũiguano wa magavana 47 arĩa maracemania kaunti-inĩ ya Kwale gũtereta ũrĩa megũtwarithia na mbere kaunti. Ndũmĩrĩri irauga kũrarĩ na ũteti mũrũrũ thutha wa magavana amwe a Jubilee kũnyita mbaru gavana Nanok, ona gũtuĩka President Uhuru Kenyatta aikĩtie ũritũ wake thutha wa gavana Mvurya. Oho ũteti ũracaca thutha wa gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago kuga nĩ arenda gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ, ona gũtuĩka nĩ areheririe na magavana maraiguithanĩria ũtongoria wao mwerũ. Kũringana na ũiguithanio ũyũ mwerũ wa magavana, Mohamed wa Marsabit nĩwe ũgũkorwo mũnyiti mũcarica, gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu akorwo akĩrũgamĩrĩra kamĩtĩ ya mĩgũnda, Joyce Laboso wa Bomet akorwo mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna, Francis Kimemia wa Nyandarua akorwo mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya waki na mahinya ma thitima, Mohamed Kuti akorwo mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, gavana Kiraito Mũrungi wa Meru akorwo mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mĩtitũ na wenji wa mahiga ma goro, gavana Martin Wambura wa Embu akorwo mũikarĩri gĩturwa wa ũgitĩri na maũndũ ma nanja, nake Samuel Ole Tunai akorwo mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgendi. Kanjũ ya magavana nĩ ya bata mũnene tondũ nĩyo ndaraca ya thirikari cia kaunti na ĩrĩa ya kĩbũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimemia wa Mwangi.